Njeta munene wa Githinji ni nie civil wa guku kini location njuge kuri mathaa ma thaa 4 ni huriro thimu ni muikari mwa guku ngugu-ini anjira hena nyumba irahia ndakora nyumba ikihia ni twagerie kwa nyumba iyo no tiuma yoko yake nyundu mwaki nyugukoretwo wakana muno ni ndiroria aikari ma guku kini tugerie guikara tugerie kuiga ibiriti haraihu na riko nyundu ciana no cioe na igwatie nyumba na andu matikanyure thigara nyumba nyundu hindi no ya riua ni rianjitie kwara. Samson Mureithi ukuri ngugu-ini kwa Mr. Murage kwa mwanake wake nyumba yahia twakora nyumba ni hite to an extent itangihota kuhorekia nguthia ohiki wa gatari wa mburia ndeto ni ikari ya ngugu tondu tunyitanagira na ikari ya ngugu-ini no ndogo yonekire handu yonekari gacoka gwaturika kindu ta gwiciria no agata indo ta cia electrical ta TV uguo icio iturikire tondu nginya mutungi gutire gas Jita Oroda wa Murage wa Mutita guku ni kwa mwanake wakwa uria wa mwisho ni kwa hia ona tinamenya mwaki kuria uma tondi gwakwa ndona ndogo itogorokete tukiambata twakora mwaki wothe uigurite nyumba yothe ona gutire ona kindu ona kimwe twoya na mwaki gutire kindu ona kimwe ona ngono iria imwire ciana gutire kindu kena emena cio ona mutumia wake